tokuhunjia hara pulpit-ini reke tukinyagire andu aitu tukamahe kiugo tondu kiugo nikio gikoragwo ki irio iria citumaga mukristiano agacire na wona agacira kiugo-ini ona mathie micii ni twi wega biu micii ni gukorwo ena thayo ni gukorwo ena riri na mecii reke tuge the marriage life ni gukorwo igacirite makiria na ithwe tuguthia kwaria na andu ethi mbeu njithi iria irate mwerekera ni tondu wa kuona ari angi ni mahotete na ni matoretie makeyuria rucio ro rugakorwo ruhana atia umuthi ni tondu wa igongona riri kuhariririo ria kanitha tuguharagiriria andu aitu ethi kwirana uhoro wa ma kwirana uria kuri kwirana uria tungihota na uria tutangihota nigetha twikire kio thiini wa wira witu andu othe ona ni makuigwa me included and especially togo riu twakava grupu ciothe cia andu ngurani to wendo uria turauga ati ni waihiko no wendo ura encompass andu othe aria undu umwe ni twihokaga Ngai na ni twaragia uhoro wa mahoya na ni twaragia uhoro wa mataro makinyaniru ni tondu riria riothe turaingira thiini wa kihiko ni tutaraga andu aitu ethi tukamahe premarital counseling na tugacoka tukahe post marital counseling